Amen. Ũguo already nĩ mwamũre. Andũ arĩa me haha nĩ mũĩ tũtiamũranaga ũguo. Amen. No rĩu rĩ ndangĩgĩtuĩka mũnene wa, wa ma diocese macio merĩ na age gũkĩongererwo maguta. No nĩ mũndũ mwamũre na amũrirwo te nĩkĩo nginya mĩhĩtwa gũtirĩ. Bwana asifiwe. Tondũ nĩehĩtire rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Nginya certificate iria iheanagwo already ena cio ciothe. Amen. Rĩu no kũ no kũ no kũ no kũmũitĩrĩria maguta nĩgetha agĩe na hinya mũingĩ agĩtungata region ĩyo ndagweta. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ĩtiwega gũtarĩria ũguo? Ni vyema kusema hivyo kwa sababu huyu mzee aliordainiwa zamani. Amen. Lakini sasa ameshika ushukani kwa makanisa mingi sana, mingi sana, mpaka Lamu, mpaka Mombasa. Amen. Tunampatia saa hii. Amen. Na sasa akidiko ni ujue sasa tukimumwagia mafuta, ujue wewe ndiye pastor wa hapa. Huyu sasa atakuwa akienda kila pahali. Haleluya. Bwana asifiwe. Na tukiwa na kazi kule headquarter tutakuwa tukimuita ananisaidia kazi. Jina la Yesu lisifiwe. Kwa hivyo akidikon ushikilie kanisa. Ulisikia akisema anaenda? Usikilie nini? Kanisa. Na nitarudi hapa siku ingine niweze kuordain some pastors. Amen. Ambao nitaambiwa na mchungaji. Jina la Yesu lisifiwe. Tunataka sasa kumumwagia mafuta. Na hii mafuta ambayo tunamumwagia ni mafuta ya extension ya vile atakuwa na kazi mingi ambayo iko mbele yake. Ile ambayo alikuwa amemwagiwa ni ya diocese ya Embu, lakini sasa anaenda kuwa bishop wa Mount Kenya East Diocese. Amen. Hallelujah. Bishop Zachary, nĩndagũitĩrĩria maguta maya nĩgetha makũhotithie kũruta wĩra diocese-inĩ ya Embu, diocese-inĩ ya Tharaka Nithi, Lamu kana Mombatha na Kirinyaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Amen. Bishop Zachary, nĩndagũitĩrĩria maguta maya nĩgetha kuma rĩu gũthiĩ na mbere ũtuĩke mũtungatĩri wa region ĩyo ya Mount Kenya East thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Pagusa macho, pagusa. Shika. Jehova itĩrĩirie mwathani witũ maguta. Jehova itĩrĩirie mwathani witũ maguta. Athamakĩre ngoro, atũrũme ndĩ hekarũ. Ndũrĩrĩ ciothe nyũmba ya Lawi, Jesũ arutire ũthĩnjĩri. Na gĩtia Juda thamaki, gatũrũme. Ndũrĩrĩ ciothe roho kuga itonye. Nyũmba ya Lawi, Jesũ arutire ũthĩnjĩri na gĩtia Juda thamaki, atũrũme ndĩ hekarũ. Ndũrĩrĩ ciothe roho kuga itonye. Nĩ aciria gũkũ thĩ makawona indo cia thĩ, Ngai akawona ngoro, atũrũme ndĩ hekarũ. Ndũrĩrĩ ciothe roho kuga itonye. Ĩro agatua cira na thingo ũrĩa wĩ kĩoto, agatua cira na ihaki, gatũrũme ndĩ hekarũ. Ndũrĩrĩ ciothe roho kuga itonye. Onye kũhurũka nĩ ũrĩa ũkahurũkio nĩ Mwathani, mathĩna mothe ma ngoro, gatũrũme ndĩ hekarũ. Ndũrĩrĩ ciothe roho kuga itonye. Nĩ ihinda rĩa mũtumia wake, mũtumia wa Zachary rĩu nĩoke haha. Ko nĩ kũmwamũra tũkũmwamũraga. Tũngĩambire gwĩtia mũtumia wake atũnengere mũthuri wa kana kanitha ĩtũnengere mũthuri ũyũ. Bwana asifiwe. No rĩu tondũ ti kũmwamũra, nĩkĩo tũtaneka maũndũ macio mothe. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Amen. Koguo rĩu Zachary aneanirwo tene, ti hĩndĩ araneanwo. Ũguo tũtigũkũria rũtha rwa ũtũne tondũ nĩ Aneanirwo tene na nĩ ũraririkana hĩndĩ waneanirwo. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. No nĩ ngũ nĩ ngũ nĩ ngũitĩrĩria mũtumia ũyũ maguta moko moko ti ũthiũ. Amen. Na njoke ngũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe. Mrs. Zachary, nĩ ndarathima moko maya maku na ndamanoithi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Rĩu ngwĩtĩkĩria amen. Ĩni, ĩni ũguo. Good, good. Rĩu ngwĩtĩkĩria Archbishop ahoe. Ahoe Archbishop na arĩkia kũmũhoya acoke amũne mũthĩgi. Amen. Wĩra ũcio ũrutagwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ mũno na Archbishop e haha. Bwana Yesu asifiwe. Koguo na nĩ mũkũmũnyitĩra thimbu ĩno nĩgetha ahote kuoya moko, ndangĩhoya atoete moko na igũrũ. Oya moko. Arogocwo Ngai naro na Jesu Kristo aiki mwathani witũ. Ngai mwega mũtugi na mũigua tha. Jehova nĩ twahoya nĩ ũndũ wa ndungata yaku Bishop Sakari nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa anewa mũthenya wa ũmũthĩ. Reke ũtuĩke wĩra mwagĩrĩru Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro ũtuĩke wa kũwaramia. Ithe wa kĩrĩkanĩro kũrĩa kuothe agathiaga reke atuĩkage wa gwĩtĩkĩrĩka. Vinya waku na riri waku ũtwaranage vamwe nake. Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro rĩrĩa aumagara Ithe wa kĩrĩkanĩro agĩcoka ndagakorage ngũĩ baba na maũndũ matagĩrĩire thĩinĩ wa mũciĩ wake. Taoya thayũ wĩkũrũke kuo Ithe wa kĩrĩkanĩro ona nyũmba iria ciothe arĩ nacio Jehova aratungatĩra baba igĩe na thayũ, matũũra mothe marĩa arĩthiaga kũgĩage na thayũ, nacio irathimo ciaku Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro ũtuĩke baba wa kũmwaramĩria nĩ tondũ rĩ Ngai na ndũkanarekerera aragũtungatĩra Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro akanaga ũndũ angĩrũgamia naguo aba nĩ tondũ rĩ Ngai twamwĩtĩria ũtongo na gũtĩĩka baba Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩgetha baba mũthamaki Jesu Kristo na kĩavote baba kwĩgwatia wĩra-rĩ waku. Jehova warĩkia gwĩka ũndũ ũyũ ũromũririkana ũririkane ona bamĩrĩ yake. Jehova nĩ ondamiga moko-rĩ maku marathimwo nĩwe monekanĩrwe nĩwe Ngai naro na Yesu Kristo aiki mwathani witũ. Arathimwo onekanĩrwe nĩwe Ngai naro Yesu Kristo aiki mwathani witũ. Kĩrĩa karuma gĩtuĩke gĩa kũrumĩka, kĩrĩa karathimaga gĩtuĩke gĩa kũrathimĩkaga o ũtatũ-inĩ waku Ngai naro Yesu Kristo aiki mwathani witũ. Amen. Amen. Rĩu tũ rĩu nĩ ũkũmũne mũthĩgi no nĩ ngwamba nĩ ngwamba kũmũgeithia Bishop Bishop Philip ũcoke ũmũgeithie. Bishop Bishop Moses ũcoke ũmũgeithie tũgũkinyia hau. Amen. Nĩgetha Archbishop akorwo wa mũico kũmũgeithia na amũne kĩ. Uga ũira wa Jehova wa nyũmba njige mathandi irume iye na irathimo nyũmba yerirwo arĩa metĩtwo mato othe mainainage makama ngoro ikoina nguo nĩ kĩeha ciamenya nyũmba ĩyo ina irathimo. Amen. Saitani asindwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Arerwa ati kwina murigo arai naguo munene muno arai na murituvire ni maundu Ngai ni amuturire arerwa ati kubitukira marionete kana akegua muthenya wa umuthi eyomborithie nigetha aige mirigo nthi Ngai acoke kumũrathima. Arerwa akinya bamĩrĩ yake nayo ĩvoerwe nigetha ĩrue raini ya gũcokanĩrĩra nigetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Haleluya. Ũguo kũrerwa kwĩna kĩrathimo kĩa Ngai wanangĩkorwo kwĩna thĩna wanangĩkorwo kwĩna mĩnyamaro wanangĩkorwo kwĩna kĩeva kwĩ wana kĩrathimo kĩa Ngai kĩ mbere. Right. Ũkerwo na igongona rĩrĩ nĩrĩetĩkĩrĩka igũrũ na thĩ na gũtikaĩ ũgacokia biũ akĩaria kana akiuga igũrũ rĩkoniĩ igongona rĩrĩ tondũ nĩ igongona rĩtheru. Amen.